Mwirore ri wakwa o rĩngĩ nĩ tuoka thĩinĩ wa studio Bridge Up TV o tabarĩra-inĩ ĩrĩa wendete na ũgatĩa mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kuoya mahinda na mathaa macio. Ndĩrakena nĩ tondũ wa comment cianyu iria mũkoretwo mũgĩtũma na makĩria SMS iria ngoretwo ngĩamũkĩra na tũgacokia ngatho mũno mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna nyarari na nyarari ĩno tokorwo na mĩona handũ nĩ mũndũ ũkoretwo wĩ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na arĩa mamũbuatĩte nĩ njũĩ nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũrore kamera, geithia mwĩroreri na ũmwĩre marĩtwa maku. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Bridge Up TV. Niĩ njĩtagwo Nyambura kana Florence Nyambura, no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno rĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo social media rĩ, manjĩtaga Nyambu Flo. Ndĩ mũhonoku na ndĩ nyina wa kairĩtu kamwe. Wow. No njĩta nyina wa ithe. Karibu sana studio shito. Asante. Na makĩria no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Nyambu Flo rĩ aumĩte kũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũraona ndĩmuonete kũ? Nyambu Flo? Nyambu Flo aumĩte Naikuru, ĩyo nĩ city. Nakuru city, Nakuru nĩ yatuĩkire city. Kwĩna itũra rĩtagwo Njoro, no ndirĩ born town. Ngoragwo nyumĩte macamba-inĩ gwĩtagwo PRV. No rĩtwa rĩu rĩ, korwo no ngwĩre rĩtwa rĩa PRV, njiguaga atĩ gwĩtagwo Be Happy. Be Happy. Na tondũ mĩgũnda ĩyo yaheirwo wa cũcũ witũ rĩ, so makĩmĩta ũra rĩ, amwe matirĩ na magego, nĩ marigagwo ũrĩa gwĩta, so magwĩtaga PRV. Koguo PRV no kume indo njega ũũ? Eni. Na Nyambu nĩ ũrĩ mũndũ? Nĩ ngũgũtarĩria. Twarĩkia rĩ, kũnyine hau thutha wa hama, tũkwarĩrĩria. Wee wĩna kĩũria ta kĩu rĩ, nĩ tũkũria thutha, tondũ mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ auga macio nĩ megũka thutha. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Na ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, na ti niĩ ndaugire nĩ Mũgĩkũyũ, atĩ nyongo maugaga eke Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩyaraga, ti niĩ ndauga nĩ Mũgĩkũyũ. Na koguo rĩ, na Nyambu nĩwe wongerera ũguo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩega rĩ kĩendaga kwambio harĩa foundation-inĩ na nĩgetha ikahota kwĩhanda, na ningĩ thutha-inĩ rĩ gĩgatuĩka kĩrathimo na gĩgatuĩka gĩkeno kwĩ mwene nyũngũ. Kana uga nĩ Kenya? Ona kũragwo atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini. Wĩ mũnini. Wĩ mũigũ, rĩrĩa kĩndũ wĩ mũnini. Tondũ kĩndũ kĩoma rĩ, nĩ hinya mũno gũgĩ straighten. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũthwaĩre augire atĩrĩrĩ, samaki mkunje, angari mbichi. No angĩkorwo umĩte kũu rĩ, na akĩgwarĩrĩirwo gĩcagi-rĩ. Njĩ gĩkũyũ na gĩthũngũ tu. Rĩu Nyambu Flo no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũcokie meciria maitũ na thutha, nĩgetha tũke thĩinĩ wa topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũgũcokia thutha mĩaka karũndo, hingo ĩrĩa warĩ teenager. Na ndiĩ tiga gũkire na nguo ndaihu, nĩ ngwendaga kũrora kana maru maku. We nĩ twahũraga mĩnyororoka kũrĩa ũguo kwaura, na no nyende kuona maru macio. Hihi wee nĩ warĩ na mawĩtao wa njakĩhĩ? Hihi ngo mĩaka ĩyo ũngĩcokia rĩ, warĩ kairĩtu kahorerio ũguo kana nawe warĩ wa njakĩhĩ? Ndarĩkio tondũ no nĩ mũirĩtu witũ. Ĩĩ. Na njamba inya. So ndũra imagine. No gwitũ kũrĩa nyumĩte rĩ, gũtirĩ irĩma. So nyororoka mũno mũno ta ndonaga andũ mahũraga irĩma-inĩ ũgoka wikũrũkĩrĩire. Kũndũ ũgathiĩ ũnyororokete. Gwitũ nĩ kũigananĩru. Na niĩ ũtinĩnja witũ ũrĩa ingĩririkana rĩ, tene andũ nĩ mekĩraga tũmithi airĩtu. Tũmithi? Ĩĩ, rĩrĩa twathomaga. Ndatuona. Na mũno mũno rĩ, rĩu ũrĩa twacileaga rĩ, tũmithi tũu rĩ, nĩwa ũngĩmenyire wĩna kamithi kerũ rĩ, waikũrũka ikamithi, gakaraiha gũkĩra nguo. Watajuaje? Another thing, twahũraga shati star na thutha. Ĩĩ, ndaririkana bathi na haha ũguo. Bathi, ũkahũra. Spider. Hee, rĩu ona nginya kũngiura, ndũngĩkĩra fulana no getha andũ macome label nĩ ũhũrĩte shati yaku. Na andũ nĩ menjagwo, na ingĩririkana kwenja rĩ, no ndirikane he mũirĩtu twahenereirio ke cukuru, tũmwenje. Mũirĩtu ũngĩ akiuga nĩwe kwenja mũno box, aga punk. Agĩũka na magathĩ akĩmũgũrũka, rĩu arĩ njuĩrĩ nene. So andũ nĩ menjagwo, ũkona anake nĩ marenjwo style. Ĩĩ, makenjwo. Ĩyo nĩyo yarĩ slaying ya hĩndĩ ĩyo ya teenager. Niĩ ndĩ ndarũmwo haha ũguo nĩ cũcũ na magathĩ. Ũkĩenjwo? Ngĩenjwo. Nĩ teenager nginya ngiuga niĩ ngatuĩka Rastafaria.
tondå agä korwo kå u nä guo kwenjwo å coke wä kä rwo maremarä na å nginya må wathiä cukuru å thekagä rä rwo ä å ragi å kaä kwanyu mwagå rire gä tinga gä kå geragä ra må twe igå rå rä guo tene gwarä na ihä njå ru na njuä rä ä yo yaku rä tondå ä roneka nä njuä rä na mwä rarä ngwä hokanä ona njuä rä ä yo njuä rä ä yo yaku thä inä wa å tinä nja wamä tiritaga atä a wamä tiritaga atä a tondå ä no ndä rokire kå mä ona å ndoka Nairobi we ndå wahå gä kombe kä ngä nä gä ahå thä ragwo no ndeprebaga kwä nja njuä rä nä ndikanaga sister yakwa kwä hingo anjä rä te ndä må cine njuä rä ndathi kå må cina rä ngä thi kå gunja gä kombe å guo ngä hä a ngä rekia gakararä gwä ra naa thutha rå ga rå ga rå ga rå ga rä u koguo nä ndirikana macaibu macio ma mä aka ä yo na ngeciria thikå ici no å merire tareka history na nä kä må thenya wa å må thä rä tå ka kwarä rä ria å horo wa tinaja nä tondå å koretwo wä må tarani wa tinaja na nä ngoretwo ngä gå buata nä ngoretwo ngä gå buata å gä thiä ciramu-inä å gä thiä gå twara å gä thiä kwarä ria tinaja nä ngå korete kwetagwo kwa maiko kana kä a maiko kä a maiko he itå ra rä ngä rä tagwo gä thogoro na korogoco na kawa ngware koguo nä ngoretwo ngä gå buatĩrĩra ona thĩinĩ wa social media na ngona wĩ å teithio må no wa mbeũ ĩ no ĩ retwo tinaja na nĩ kĩo ndagwĩta nĩ getha twarĩrĩ rie challenges nĩ getha twarĩrĩ rie maũndũ megiĩ challenges iria tinaja makoretwo makĩgerera na ngwĩra nĩ ũkoretwo ũkĩ ruta wĩra mwega na ngai wa mwega kũrathime må no må thenya wa må thä rĩ nĩ ngwenda twambĩ rĩ rie na rĩ rĩ na å horo wa change tondå tinaja nä hingo ä yo makoo magä cenja nä between the age of tuge 12 tondå metaga 13 no nä 12 to 19 hau tondå rä u 12 nä hingo ya adolescence nä njå kä rå ga 19 ä yo korwo ä mä aka ya puberty koguo rä haha å guo gatagatä rä nä hakoretwo na challenges nyingä mwana ndikana we hingo ä yo nä wamakaga wakora kwä kå ndå kå mwe kå racenjia tondå kä ndå kä a mbere nä physical changes iria wonaga cigä cenjia å kona warora ngagä thå ri kä u ti å rä a kä rarä warora nginya å kambia rä u kuona å kambia rä u kuoya figa ya må irä tu tondå nä kå rä amwe matamenyekaga nä o nyende kå menya atä rä rä nä challenges irä kå wagereire thĩinĩ wa physical changes hingo wacenjagia maũndũ macio maroneka rĩ nĩ challenges irĩkũ wagereire wĩ tinaja hĩndĩ ĩyo twa ndageragĩra ndacenjagia rĩ aciari a tene marĩ ũru marĩ akari mũno nĩ ũririkanaga nĩ twahũragwo mũno na nĩ ndageragĩra challenges tondũ ndarĩ mũirĩtu ndĩ wiki so nĩ wamenya mũrĩ airĩtu wĩna sisters nĩ ũkũhota gũcea na sister yaku ũmwĩre we nĩ ũrona ũũ we nĩ ũrona ũũ but nĩ wamenya rĩu we wĩ mũirĩtu wĩ wiki mamu wanyu nĩ gwĩ mũkari sometimes gina kwa approach mamu wanyu ĩgakorwo ĩ but no ndageragia na nĩ ndahotaga gũ share nake so å tarĩ na mũndũ wa gũ share tene aciaria thikå ici nĩ makoragwo me very open na ciana ciao no tene rĩa andũ maragio na meragwo na thimo thiĩ na kũu ndehere mwana å kå rera wĩ wiki ndå ra mwĩra mwana umana na kũu wathiĩ atĩa ndona ndaramenya hau wamwĩra agĩ re mwanarĩ mwana arutagwo supermarket kana arutagwo nduka rä u na no kä o nä gwakoragwo na maå ndå mau matä rä rä ndathiä kå gå ra mwana nduka so tene gå tiakoragwo aciari matiumanä tie må no ngoro na ciana ciao ta aciari na ciana cia thikå ici wandirikania må thenya å mwe na mwä rä tå cio nä njä no arathikä rä ria na nä njä tokorwo nä aranjindorera arä a ndamå geithirie etagwo wa njikå ngä må geithia ngä mwä ra nä ndä mwendete mokire na mamu wao wainä mwä re å guo atä nä å mwendete ndä haha å njä ra å ramwenda å må tware kå koguo nä kwarä na wazazi wa zamani warä kwa nä makoo me må no na å gakora nginya mwana nä aremagwo nä gå cia maå ndå koguo å gakora maå ndå make nä arakomera må no na magacoka makamå affect na nä kä ona må thenya wa å må thä ngwä tire nä getha å hote kwarä ria må ciari tondå ndä enda wambä rä rie na må ciari hau ha physical changes rä nä atä a må ciari agä rä ire gå ikara nä atä a må ciari agä rä ire kå handå mwana ta å cio nä getha hingo yothe oka kå rä we ndakorwo na noise maker å ndå wa mbere nä gå korwo wä na time å ngä korwo wä na time å gä create time na mwana å cio nä må bondagi må kamenyerana no å ngä korwo wä absent må ciari å rä a å tonekaga maita maingä nä we å thiaga rå cinä na nä wega må no kå ruta wä ra å goka hwainä ndå ä na time ya kå menya ciana ciaku ra cihiana ndå ä na time ya kå bond nao nä hakoragwo na gap na hagakorwo ciana nä ciretigärana
ndurĩ na time ya kũpenera mũndũ tondũ mũtimenyeranĩte tũngĩkorwo tũmenyeranĩte nawe rĩ nĩ tũheanaga story nyingĩ mũno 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 no tũngĩkorwo tũtamenyeranĩte rĩ nĩ akoragwo na gwĩtigĩra tondũ ndũnjũĩ mũno na indikũĩ so ũndũ wa mbere ningĩra aciari ma create time na ciana ciao nĩguo mamenyane mũno makĩria ũndũ wa kerĩ nĩ ũngĩkorwo mũciari ndũrĩ hakuhĩ nĩ ũkĩrĩtaga mwana nĩ akoragwo na stigma nene mũno tondũ e harĩa gatagatĩ nĩ araremwo ũrĩa akũhandwo situation ĩno ũyũ nĩ ũndũ wa mũkora ndererĩgĩrĩire nĩ a break voice nĩ athiĩ handũ mwanake nĩ athekererwo nĩ andũ na tũthundo tũngĩ tumagĩra so nĩwe ho ũmũ encourage wĩ ta mũciari ũkamũ encourage ũkamũra nĩ ndahĩtũkire hau na gũthiĩ ũũ na tondũ nĩ wakinya hau no gwĩkĩke ũũ tũkorwo nĩ ithuĩ counselors our own children tondũ ndĩraririkana nĩ he mũirĩtu ũngĩ aumagĩra thundo icio rĩu nginya ũgakora gũtirĩ mũndũ yani nginya ma boys nĩ mambĩtie kũmwerera rĩu ũgakora mwana ũcio angĩaga mũciari kana mũndũ guardian ũkũgeria kũmwonereria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa process yo maũndũ macio maraumĩra rĩ kũkoraga mwana ũrĩa nĩ acoka thĩ ĩtagwo stigma yake ĩgathiĩ thĩ mũno self esteem ĩgakorwo ĩ thĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ ena maũndũ enamo thĩiniĩ wake so nĩ maramũ press na ndarĩ na mũndũ wa gũitũrũrĩra so makamũgia na agakorwo akĩmena kũmena kũu rĩ nĩ wĩeheragia harĩ arĩa angĩ tondũ ũrona twamenetwo ũrona tarĩ o we wĩna maũndũ mau so esteem yaku ĩgakorwo ĩ thĩ wandaririkana mũthenya ũmwe na ngwĩhoka haha nĩ gũkĩnyita wega tondũ ihĩĩ no ihĩĩ na ihĩĩ no iria mũthenya ũmwe tũgũthiĩ tũgathiĩ gĩcagi twathiĩ kũrĩithia kwoguo rĩ kairĩtu gagoka twathakaga nako twathiĩ kũrĩithia nako goka rĩ gagaticwo nĩ mbũri na mbũri ĩgĩkaga atĩa ĩkamũtutha kumbĩ hingwo mũirĩtu ũcio rĩ nĩ hingwo agĩa na kahinda gake ka mweri for the first time rĩu ũrĩa aringirwo akĩgũa rĩ twakorire aihũrĩte thakame rĩu twambirie kũrĩra tũkiuga hũiye mĩrĩ nĩ agũthwo nĩ mbũri nĩ athecwo rĩu tũgaga nakũu tondũ ndonaga kũrĩa thakame ĩrauga tũgaga nĩ athecwo nĩ mbũri na kwoguo tũkĩmũnyita tũkĩmũtwarĩra cũcũ cũcũ nĩwe watũingatire aitũrathiai biũ na tithũ tiamenyire nĩkĩĩ na nginya mĩrĩ mwenyewe ona maũndũ marĩa acokire gwĩkwo rĩ ndacokire gũtwĩra ithuĩ tweciria nĩ first aid twacokaga kũmenya thutha-inĩ ĩ hihi rĩ season ĩyo rĩ mwana atarĩ arambĩrĩria ihinda rĩu rĩake rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ hena sign rĩu rĩ thikũ ici ciana nĩ cimatuaga na ihenya mũno so nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mwana waku akinyia mĩaka 10 wambagĩrĩria kũmwarĩria ndũramwadress tarahĩtũkĩra maũndũ mau no nĩ kũmũ prepare wambagi kũmũ prepare so ona cukuru-inĩ andũ ciana nĩ ciambagi gũbundithio ciĩ nini mũno so ũthiaga ũkĩmũ prepare-aga ona wĩ mũciari ũkamwĩra ũngĩkona ũndũ ũrakũrũrũka atĩ ũkanjĩra ũngĩkona nĩ wagĩa na periods kĩu nĩ kĩndũ gĩa kawaida no kũnjĩra ũkanjĩra mũndũ ahũthĩra pad kana ũkambi gũ prepare mwana waku yeah. Tondũ ithuĩ twateng'eraga mĩrĩ tuonaga rĩu mĩrĩ ta ĩgũkua tũtiamenyaga nĩ ũndũ wĩ nomo kwoguo mũciari at least amenyete mwena ũrĩa ũngĩ atĩ ũrĩa kũhota kũhandwo mwana wake ũndũ ũcio nĩ mwega mũno rĩu rĩ nĩ hena ũndũ ũngĩ hena challenge ĩngĩ bado ĩkoretwo ĩkĩ happen thĩiniĩ wa generation ĩno twĩnayo na ĩgathũkia nginya mũrerere wa teenager kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ nĩ environment na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩenda warĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ environment tondũ environment nĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjia mũkũrĩre wa teenager ũgakora harĩa ũrarerera mwana waku mwana waku no atuĩke mwega kana mũru ndĩenda warĩrĩrie icio ya environment environment rĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ ũtũrĩa uga slums inĩ na ngakora kwĩna maũndũ very maũndũ itarĩgĩrĩire ta nĩ ndirikanaga he slum ĩmwe ndathire kũrĩa gwĩtagwo Kangemi ngĩkora kairĩtu ka mĩaka 14 kena ciana igĩrĩ 14 ya mwana wa mbere rĩ kagire kena 11 years nĩguo ambiri periods 11 gagĩthi 12 so hĩndĩ ĩyo rĩ ndakuire na kana ka mĩeri nyona kũrĩa ndarĩ ngĩmarĩria rĩ ndonire holi-inĩ ngĩciria na nĩ tondũ nĩ gwathuthuaga rĩ ndakoretwo ndauma wĩra kũrĩa ndutaga ngĩcoka ngĩthiĩ nakũu ũguo
kwari kahoa ini giri bwate ri mamua kairitu gaka ri akeririe goke guku guo na mbura gugithuthwa so ni go ngiari ngikori atiriri ai uyo mtoto ni wanani na tondu uria teenagers uria ni ma they are very innocent yo togo uga moto irire kairitu ko gucucwani makijira ni wake hata akona mwingine he ngiona tatari mahe ni ngimira kuja ngimwita haria ndaikarite mbere so ni gwanjirire slam uyo akurire slam uyo ni slam slam piyo dida ni ne dita slam ni gemu na Nairobi no dida slam teo so akijira dash korire ena ciari ekorire slam uyo na mundu ria wa muhostire ri mundu rume ena miaka 10 10 no mwe ri ku ni kwagirire nda ya mbere na muhost akishoka akimutiga akimucho agikara ko slam ini yo akiona mundu ungi ku muhost na kana kau agishoka akigia runda ingi na akigia kana ona cio ni akoretwa mutiga tondu ni amutesaga muno na akamuhura tondu nacio kire guthi go follow up case ngigatwarira nginya uteithio ngikora ahuritwo guku guthiwire nginya ironda kana aka kanini kari na case ingi na ko yari yari yo almost a police case so environment kwanza teenagers na akoro ndu na muciari street na ukoro ndu na mundu ura follow up kwanza okay develop career changes issue na we teenager nikora go very hard na makoro na time na nikionaga ni moraga muno me slam ni kukira kundu gukungi tondu we slam dathire o no ni slam we ngikora ka mwiri tu wa class 8 mumu wake je dada wale ri mwiri tu ngina ni ahuraga class 8 yeah ni mwiri tu wa gushiki na fangi niyo na dia muhalidho na yekora ni ahuraga mbuo niene niyo gwe kwatia Dramu yo rare anene. Ati yo shaki na fagi. Ni ari ya mira. No ni mwili tu teenager. So peer pressure especially ya slam. Ni kora go ejuru muno. Gukira ya kundu kuria kungi. Toru ku o introduce go oishine gang ine tare jega. Oka introduce o onyinyu shu ajohi. Ni ditadi korogocho gi kora kairi tu ga class 7. Na ko kenada. Na kairi kairi tu kanini muno. Na giko riu ni ndakoragia kagirire ndate ati mari bash na ndio ni akahika iti ucio kaheni kaira agi na akiuga si yangu but ni munene a ni teenager fafa akauga sio yangu eto ndo na ndoi arageri ko reason eiti agi nona so slam ini ni ukoragwo na hai possible kiria ni ukoragwo na risk nene muno teenager okay develop we teenager changes icio na maundu maria magi tondu wigiraga uta kumenya consequences cia maundu maria kugerera na riu ri maundu macio okay maundu macio ni makoragwo okay society ri ni maundu mariko kana andu aria tondu o theini wa itura theini wa tuge wa koni slam we we ta mutarani ri ni undu uriku tondu slam ni kuga atiriri andu acio me ni andu aria methi na mwana guciarwo ri ndakoragwo wa kuringi akoya wa thirikari na nikio woire nginya itua riu ni uthia slam ni icio kumateithia the issue guo ri ungira thirikari atia uhoro wigi ucio tondu we ni uingirite ku ni ugereire ku na ni uthohotete guthoma maundu maria meku thaicio guo ngitua kwariria kana wariria thirikari ri ungimera atia uhoro wa slam especially environment kwa teenagers ni odo abere igemenka igimori odo igie sanitary towels pads tondu kaingi ni ndana thislam ngakora mwiritu ena nda akanjira arahiro igana ni mundu na mundu ucio aramwira gutiri kindu gia furi arakoma nake aragia nda so korona ukonekage pads sheiretu tondu iyo niyo high risk tondu muno muno iretu ni masafaga magatuika single mother ni tondu wa situation na circumstances so ugakora kairitu gagakwira nilipewa na mtu wa fulani 100 niende ninunue pads nikapata akarara na mimi nikapata mimba so pad ile shigekora shi free another thing ni mama encourage acio nginya guthiĩ cukuru kaingĩ ni maremagwo ni gũkinya kũrĩa thĩinĩ slamu-inĩ wakora mũndũ ni ati ni aregire cukuru o ũguo maikorwo me strict ati ciana ciothe ni cigũthiĩ cukuru no gũkorwo gwĩ kwega tondũ ona cukuru thikũ ici rĩ nĩ gũkorwo ona subject ĩtagwo social studies maũndũ mau ni cirabundithio cukuru-inĩ kwĩ na ici ĩngĩ bado especially thĩinĩ wa andũ acio matehotete na no njuge nĩ waingĩ makoragwo me Kenya percentage ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya even sio average nĩ wale watu ambao wako chini na kwoguo ũgakora atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa mũraikara
muraikara single muciari ekou na muthondekete uriri wa ngoroba taru hete tena hena kisi jirigite gucemania na na muiritu a ndare heirwa ti jaririe ati etawa tena ruta gafafa wao ngia muno na akamwariria uru na ngenda kumenya muno horo wa story iyo ngeigua araraga aumire cukuru o karuta mawira ma maya mangi o makomaga upstairs rĩu tondũ mwĩ mũciari-inĩ mũciari-rĩ weciria andũ nĩ makomete na hau handũ nĩ ngwenda aciari aingĩ marore mũno nĩ ngwenda ũmarĩrie tondũ rĩmwe nĩ tũtwaragĩrĩra ciana citũ tũtekũmenya koguo rĩu mathiaga mũirĩtu-rĩ nĩ araigua ũrĩa kũrathi na mbere tondũ we e upstairs araigua rĩrĩ ũkĩinainie ũguo akamenya kĩrĩa kĩra happen na gũkũ thĩ atĩ rĩu akĩithie mũthenya ũmwe akiuga ah dadim na tusumbua acheni tũrare rĩu nona baba wao rĩ arĩ react na kuo kĩrĩa kĩrĩa rĩ ahũrĩire mwana no kũmũhũra gwake rĩ rĩu ona ngĩreherwo ndĩmwarĩrie rĩ ndonire ona ti mwana njagĩrĩire kwarĩria nĩ aciari njagĩrĩire kwarĩria tondũ kwĩna maũndũ mamwe angĩkorwo nĩ aramenya nĩkĩ kĩrekĩka rĩ mwana ũcio meciria macio make rĩ ĩ matikũmũaffect no nyende warĩrie okay twĩ thĩ nĩ kũrĩ andũ me thĩ ta marĩrie especially ũhoro wĩgiĩ kũrera teenager no ndĩmarĩrie he handũ ndathire slum bado na kairĩtu kamwe gakĩnjĩra atĩrĩ nataka kuongea gakĩrũgama harĩa mbere gakiuga mimi sinanga mama mimi nimelewa na baba yangu na ngĩenda kũmenya kahe challenges kageragĩra gakĩnjĩra baba yangu anakujega na marafiki zake wakiwa revi anawaambia wanisalimie tuongee na wao na mimi sitakai kuwaongelesha so ningĩenda kuga atĩrĩrĩ ngai atũhe wisdom ya kũhandle teenagers another thing ona korwo no kũhoteke okorwo wĩ single ti ũru mũno gũikara single tondũ andũ maumĩte kũnene na andũ mambagia kũnene mũno maybe no wĩbange okorwo nĩ nyũmba yanyu na okorwo no ũgũre ũrĩrĩ ũgekĩraga mbathia harĩa hangĩ mwaruga mweka maũndũ marĩa mangĩrĩ indo icio mũkoya mũgaceheria ona kaba ciana cigakomaga harĩa ũguo gũkĩra thoni ta icio tondũ ona kaba ona ningĩ ona kaba ũkiumage wĩra ĩ ũgoka ciana citarĩ ciragĩcoka kuma cukuru ũkarĩkia maũndũ tondũ rĩu mwana akũrutĩte ngia ta ĩyo rĩ ĩyo nĩ njũru ĩndĩ ona ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma onawe thĩiniĩ waku wĩigue na ti mũthuri mũrĩu ndiarĩ ũhoro wa mũrĩu atĩ okire mũrĩu nĩ ũndũ aikaraga ũguo ageterera thaa ithano atĩ mwana nĩ akoma no akariganĩrwo ũrĩa wĩ igũrũ ti mwana tondũ mwana ekũgũtha mĩaka ikũmi na ũcio ti mwana rĩngĩ ciana ona nĩ njiguaga cases nyingĩ mũno ciana nginya ciathiĩ mĩberethi gũgũtahagwo maĩ nja mwana tondũ nĩ onaga ũrĩa baba wao mekaga na mamu wao agathiĩ akũhe nginya atumia raini ũrĩa mekaga so aciari makonda mamenye atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ĩrĩa yarĩ itũ ya tene ciana cia thikũ ici-rĩ IQ yao igũrũ mũno na nĩ njũgĩ mũno gũkĩra ũrĩa twarĩ ithuĩ nĩ tũngĩeruo tũkome na tũhũrwo na tũkomegia biũ na tũkomegia biũ tũtingĩigua no ciana cia thikũ ici nĩcikũrĩa cimenye nĩcirenda kũmenya twerwo tũkome nĩkĩ so nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũgĩ mũno ta ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia ona niĩ nĩ ndirikana nderagwo thiĩ ngakome na nganegenio mũno na ngĩenda kũmenya nĩkĩ gĩbindi gĩetagwo the bold and the beautiful na gĩtikariganĩra nĩ ndendire kũmenya mũno na ngĩthiĩ ngĩtũra karima handũ ndacũthagĩrĩria ũguo ndiamenyaga kumbe ritho rĩakwa nĩ rĩronekana kumbe mami nĩ arorete tondũ ndatinĩtie gakotoni ũguo nĩ arona ritho ngĩbucia okire na tũmaĩ akĩnjikĩria maitho akĩnjia we ngũrĩirie ũkome koguo rĩ ona ciana cia ũmũthĩ harĩa hothe ona nĩ ũkĩona nginya gũkũ bara-inĩ harĩa andũ makanio nĩho mendaga kũmenya atĩrĩrĩ ndakanĩrio hau nĩkĩ na koguo nĩ wega aciari mebange maũndũ mangĩ ciana citiagĩrĩire kũmenya through them yeah. Especially wĩ ta mũciari wake nĩ hakoragwo na wĩirano mwana angĩkũire especially teenager ũmenye ũtirĩ ũndũ agakũigua na ndagagũthikĩrĩria tondũ nĩ hagĩa na gap ĩyo rũmena nĩ rwaingĩra tondũ we wĩna hasira nĩ wa react nĩ warakaria mwana na nĩ maigaga marakara mũno especially teenager nĩ makoragwo na mood swings ũcini nĩ okĩthire raigua kwaria so angĩkorwo na ũndũ ta ũcio no ũkorwo wĩ ũgwati mũnene mũno especially thĩinĩ wa family mũno na tũtirarega andũ no wage hinya na no wage ũhoti ũkorwo ũrakoma ĩyo kĩrĩa upstairs na downstairs no nĩ wega hingo ĩrĩa mwakoma komai ta brother na sister nĩ ũndũ wa ona he kangĩ njiguĩte
ati kihigi athira guciuthiriria uguo igivibrate gikigwa na mutwe iyukira gigicokio gikirira gigicokio kuiguru ningi gaikara ri kiigwa ningi ni mabiria ringi gikira kiu kingi kama kama winyitirira ni mabiria ringi rigu kona atiriri mwana ucio ri he kindu ekira thiini wake gitakauma na gigutura kimu affectite na koguo haha uguo ngiaga kumucenjeria ri rucio ni agakorwo na thiina ningi tuthie mwena uyu ungi thiku ici kwina thimu ingicokia utinanja waku ri ndirona kwari na mbuthi tondu ona aciari aitu matiari na thimu na ngiona ngiathire mbuthi utinda hau gutiri kindu urahurira u ona maciringi maria maikagia urutite ku na nginya kiriirio twahuraga kia mabuthi tugathii kugura nguo ri ugathii kugura nguo na ndiuwi kana no uririkane he mundu thiini wa muturire wa kuririkana handu wathiaga kugura nguo muno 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 ta ringi ungiririkana kiriio giaku kuria watwaraga riu andu athiaga kugura krediti he haria wakerekagiria mutumia ururaga oragia nguo nokaga utuku nituikaga ni kuiya nguo icio kana ndutaga kwita wa mathio nakorwo gwetereirwo muno in fact so ucio niwe twetagirira tukagura nguo hari we tondu gutiari icii kana ki ucio niwe wari waria wa kwanyu nakoraga ateirwo ni atumia ta ndithi utuku agi ukathathita nguo ihurite uu kuria aria kamera kune kuria aria etereirwo ta mwaka mweru riu ri nowadays kwina thimu na thimu ici ri ni affectite teenagers na mbeu ino twinayo tondu ukoraga nginya mundu ucio ona waingira nyumba e thimu-ini ndangikuona ona ndangimenya no ukire nginya no ukore nginya ni kuirwo na mwana ucio aikuirwo ari o hau ari o thimu-ini tondu gutiri kindu areka ati no nyende ueretere riri maundu maya ma media na social media na thimu ri ci affectete thiini wa teenagers na solution ino iniki maundu maya ma social ma internet na technology ni ma affectete muno teenagers tondu ni ona ndiramakire murungi na ona ni njirite mwana wakwa eke homework aranjira atiriri ndiramuri ndirona oya thimu ndiamuririe anini simu anje ataka kugungu ndiariwa atiriri cukuru mukorwo na thimu mukibungu so ni mohigite muno nginya gukina miaka yao makamenya ona to nginya mahuthira hakiri ciao ni kuri google ni makuona answers wata kuona mwana ena thimu ena tv ena ipad haha na ena headphones na wahoria kimwe oya eno kana eno kana uhoria eno ni akumenya so maundu mau uguona undu ucio ni undu muritu muno ucio wa technology na ciana na ni affectite tondu ni urakora mwana ndari na mathaa maingi ma guthoma ni tondu maita maingi e thimu-ini no kuri very strict maita maingi e thimu-ini e tv-ini na ugakorwo makimenya maundu maingi muno muno ona utamerite na riu ri haha uguo ha okay mwana ni areteithia tondu wandirikania ithuĩ hingo itu no utumirire mbembe kana nyota ndiĩ nĩkĩ gĩgatũmaga kĩo gwĩka mathabu na mboco rĩu thikũ ici rĩ maũndũ nĩ mahũthirio makĩamba makĩreherwo kakiurĩta rĩu me thimũ-inĩ mũciari rĩ nĩ atĩa angĩhota kũiganania gĩthomo angĩhota atĩa kũmonita mwana ũyũ a make sure atĩ thimũ amĩoya athiĩ gũthoma no ti tondũ o hau o gacagaca-inĩ icio na ũcio ũrakora mwana rĩ ũgĩciria nĩ gũthoma rĩ ti gũthoma ta njĩra ũrĩa mũciari angĩhota kũmonita kana nĩ atĩa tondũ we ndakĩigua wĩna teenager rĩ ũhotaga atĩa kũmũmonita ũkamenya nĩkĩ areka ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo na access ya thimũ ĩyo tondũ thimũ ĩyo rĩ ona yake ti yake nĩ yaku tondũ nowe ũkĩgũrĩte na mbia ciaku wĩna right ya kũmenya ũrĩa areka so nĩ ona nĩ njikaraga ngamũrehete simu aterigĩrĩire rete iyo simu ngaingĩra ngona no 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 njoe na muthenya mugima ni njoe ndi miaki online ona kora ni yo ni nyo monitor nyo ni maundu maria re areka ugathi through another thing ukamuthimira ukamuthimira tondu arere ithu ni ithu aciari ici ni ciana so you have power over them ukamuthimira ukamenya ni njagirio ni kuoya thimu mahinda maria arathoma ni agirio corona time yo na ni gwakwa ni horagia tv the whole day ona thiku igiri okoro homework ndikitwo na ngo ya thimu iyo nginya rĩrĩa agwĩka maũndũ marĩa kĩ
ukamuonithia ino tiyo ya mana gukira education tondu thimu hatiri handu ingi gutwara no education na maundu maria mangi responsibilities ta cia ciana muiritu akamenya ni agirwo gukorwo akiruga ni agirwo gukorwo akimenya maundu ma cleaning to thimu tu despite of technology tondu makiuga nitasoma nitaandika mtu wa kazi ole makionaga but ukamuonia tere we mwenyewe ni agirwo gukorwo responsible few few yeah wow not really na bere na nijui ni urateithika ona makiria mwana waku he no ndungihota kumwerethera ona kumwirira ona makiria kumwerekeria ni tondu ruciaro ru ri niruo turabatara ni undu wa rucio na he no ndungi nyambu fro ukoretwo kigia society na ni uhoro wa availability kana presence ya muciari aciari ni twakorirwo twi busy muno na no nginya tondu bururi witu hari ukinyite urabatara andu me busy no ndi kana ni aciari matwikire busy muno nginya ukoraga most of the time ciana ni iratwika affected ni uhoro wa aciari na muciari ahota kumenya thutha agacoka kwirira thutha no nyende waririe muciari uyu wina teenager kana wina mwana withe wa teenager tondu no mio nocio wina mwana wa taru ni akwa karorete teenager niko ogeni advice ya tia tondu no nyende tu advice na mwiroreri uhoro wa yani bond yo ya muciari na mwana okay no wega go create bond jega yaku we muciari na mwana waku muno muno ri ukareri mwana muno ukamwaragiria maingi ukamuoni we nduri stranger weno akoro ya open up agikoro akigerera kaundu uka yani ugakoro ni we muno muno muturire ine waki ona regication ni we na cio ri ugathi muga chat as friends not as a mother and career titambushi ari na mwana wake kana fafa na mwana wake muga chat as friends so no amu boyfriend na no amu ni we muciari wake so agikona kaundu ri ndagitengera muno he mucia he mundu ngi ni akumenye ni ari murata na murata akoragwa wa fata muno so the first step is for you to befriend your kid mukoro muri arata nao na namuna mwana ucokire tondu ni urata ni uguo rehaga bond iyo bond ni guthi ikurite gradually na mugakora uri athi akinene hari kamwira ucio waku akinye teenager ri mamu oka na we mwakoro muri arata ri ni ari koragwo e free ko open tondu mwi free iwe ri nduka ona koro ni twagire ni koro twi strict na sheri turi na ciana citu ti uguo muno ni ge excess tondu tene ndonaga aciari ona muciari mwana atengero kona atumania maruguru athuri atene mari strict muno othu na ogiboko mari nakio ndie kana there is no advice muciari aige giboko thi kana akihuthire tondu sometimes ni ukoraga mwana ni teenager ni ukona atiriri mwana uyu ni wagiria kumuhura kana we ugicirie mwana agiria kuhurwo nginya na miaka igana ni ndingi advice muciari aige giboko thi na themo ono okay, no hore mwana no mwarerie ni geti kumugora uri atohora gutene tondu thiku ici ri ni kwina maundu maingi muno ciana ni ciohigite muno ta ni ukora ngina mwana teenager ni commit suicide akauga ni ameneto kwao maundu ta mau so tukorwo tukimenya ni moi maundu maingi muno no ore so themo no muhure no mwarerie kugo ngimwarerie wan ditara kero ne daigwa ri no hothere giboko angi repeat the same mistake tani ko hiko da horetwa bara ai da horetwa giboko ciana ko thutha ai dare ya gomete yo na da diko idato gokira dage ya wikara thi ngaigwa kugagatite na ne dirikanaga kire gya tumire hurirwo da hurirwo thungura ciakwa na ni da hona da ciendirie ciothe icio ingi ngiria ciothe nda horetwa kina ngaro muhaha ni tondu wa guthi guthaka banya na dirithita wira akagithari gigacura no thiku ici no mia maundu ni macenjetie muno umuthi ni urahura mwana agutwara borithi no ningi matiagirwo ni gukuonia ati matikihurwo ni wega muno kungi ungigira mwana giboko thi ni anana koguo aciari matikaige giboko thi matikaige no na kumariri mamaragirie muno ona noguo mandiko maugaga ndukanaigire mwana giboko thi no ningi matigakimahure na stress tondu thiku ici andu aciari ni marahura mwana na stress athiri aga wira athiri aga wira oka akora mwana akaruta mathata nake ni wira ungi ona atinde kuu akihura mwana nikio igwite thiku ici ciana nyingi ni ciroragwo ni aciari ao
na ithuĩ tene nĩ twagũthagwo ko namba ĩyo yume ya gĩkuũ no ũgakora nĩ wahona koguo mũciari aciari a tene nĩ mahotaga kũhũra no thikũ icio no ũrakora rũhĩ rũu mwana ũcio nĩ a faint nĩ irio kana nĩkĩ twerethere nĩ irio tondũ tene ta rĩu niĩ ndakĩhũragwo mbara na ngokĩra ngathiĩ ngĩthekaga rĩu ithuĩ tene twarokagĩra ngima ya mũrara no tũrokere gĩtheri no tũrĩe marenge thaa ici ciana ciarĩa cereals wakora mwana ũcio ararĩa fruits ta rĩngĩ ĩmwe wakora mwana ũcio na rĩmwe breakfast yũkĩraga arokete harĩa TV-inĩ no arĩire kĩndũ kanyamũ kanini mũno so ona irio nĩ cicangiagĩra koguo ũngĩ advice atĩa mũciari ũhoro wa diet especially diet diet especially ya teenager nĩ njega mũno tondũ teenager hau nĩho growth yao nĩho moyanagĩra ĩno nĩmo advice ona kũheaga mwana mũno balanced diet na kũmũrigagĩrĩria kũrĩa to cebecebe atĩ mwana nĩ akwĩrire mũthi KFC pizza inn nĩ agwĩtiri sausage atĩ nĩ agwĩtirie indo ici ciothe kĩ indo ici ciothe junks as long as nĩ teenager no agĩrĩirwo nĩ kũbalance no mũhe irio cia mũthemba ũyũ na cia mũthemba ũyũ ũngĩ wow koguo mũciari wĩ hau diet ya mwana nĩ njega especially this age ĩno nĩyo ĩbataire ona age ĩno nĩyo ĩbataire mũndũ arĩe wega biũ tondũ nĩyo mwana akoragwo agĩkũra na nĩyo yoyaga shape ya mũndũ mũndũ tondũ tene arĩ mwana nĩyo akoya ya mũndũ na arĩa marĩaga nĩ marĩaga biũ makarĩa biũ nĩ marĩaga mũno teenager ũngĩkora teenager ũrarĩa nĩ akũrĩa especially boys koguo mũrĩre wao mambatĩrie ona maguta mambatĩra igũrũ Ngai ndangĩreka mage irio koguo ciana irekwo irie na to kũrĩa ticirie ciĩtagwo atĩa cicirie tũirio tũtũ tũtarĩ na hinya marĩa indo na nĩkĩo ũrona ndĩkaga nĩ ndiskavĩte mwana kuma gĩcagi ta nĩ ũkarora ateng'erio na arĩa maumaga gĩcagi mokaga mahetũkĩte magathiĩ nginya Athens, Greece, ũgakora nĩ mathiĩ marathoni, mathiĩ, rĩu koguo, agũkũtia atĩ nĩ gũteng'era matangĩteng'era, no hinya ũcio, matirĩ na maso ĩyo. Matirĩ. Tondũ rĩu tũnyamũ tũrĩa tũrarĩa rĩ, nĩ tũnyamũ tũrathondekwo ũguo na chemicals. Rĩu koguo, mwana ũcio na ihenya, egũteng'era rap ya mbere. Ya kerĩ agũkaga ahetũkĩtwo, ya gatatũ agathiũrũrũkwo. Koguo, nĩ wega tũkũrie ciana citũ pia na diet. Rĩu, mũtarani witũ no nyende, wongerere ũndũ ũngĩ, kana ngũkũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo ndenda warĩrie mwana ndagĩka ya mbere warĩrie mwana na ĩyo ĩngĩ warĩrie mũciari ũhoro wa kũmũrera mwana ũcio wambe warĩrie mwana ũcio ũcoke warĩrie mũciari okay, niĩ no njarĩrie teenager ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ĩyo nĩ stage ona ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagerereire na no wĩ manage ũngĩkorwo wĩna discipline no wĩ manage na ũkorwo mũndũ wa gũthikĩrĩria mũciari waku ũrĩa arakwĩra na ũkorwo wĩ open gũcia na mũndũ ndũgakirage tondũ ona inyuĩ nĩ mũnyitagwo nĩ stress na kĩndũ ĩtagwo depression cika end up gũkorwo na maũndũ mangĩ so you are free whether uncle yaku kana your guardian kana your parent gũcia nake changes na wona ũndũ ndũgakire na ningĩ ndagũtara kana kwarĩria mũciari ndĩmwĩre atĩrĩrĩ this is the right time for you to create the bond between we na mwana waku mwaranĩrie mũkorwo friends tondũ nĩ makoragwo makĩgerera maũndũ maingĩ especially changes icio tũkugaga cia mũtũrĩre na no mende mũndũ mangĩcea nake no ngĩrekereria mwana waku auge moko-inĩ moru marĩa agũthiĩ gũcea nĩ akũra so create the bond between we na mwana waku na ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ wĩ mwega ũkorwo mũrata ũtuĩke mũrata wa mwana waku na maũndũ nĩ magũthiĩ mahũthĩte na nĩ arĩkoragwo ena ũraithi wa gũkũhe maũndũ marĩa aragerera wow thank you mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda na ithuĩ ngai wa mwakũrathime mũno na o ta ũrĩa ngugĩte akoragwo CEO wa initiative ĩtagwo Save a Girl Initiative na akoretwo agĩthiĩ slum-inĩ gũthiĩ gũteithia teenager gũthiĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ acio matarĩ na ũhoti na nĩ ũkoretwo wĩ wĩra mwega mũno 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 na nĩ njũĩ ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ ndĩ mũira tondũ nĩ ngũbuatĩte kũndũ kũigana ũna na nĩkĩo kĩratũmire nyende gũgwĩta gũkũ nĩgetha warĩrie mwĩroreri na makĩria ũmatare ona niĩ nĩ ndatarwo na ndakĩigua kwanja hau twarĩkĩrĩria ha diet tũkwendwo tũrore mũno nĩgetha ũtigakĩrere njamba cicokage ciahikania citindage kwa athuri oragia ndĩrĩ
Ginya wiki iyo ege, gai wa mwa kura adhime muno, ugeda goto kinyira. Ageda u kinyira, nigueda umu hena ba, shia kushia dhimu. Nigueda, in case ageda u korona kioria, kana agi korona tarege gurufu, kana odu ageda u kinyira, no nyode umu hena ba. Nabe yako ni 0719-346025. Ugekora ya shukuru uo, edhigo shidhidhi ya muno gina mashukuru. Oe ena Islam wine na ena dhene ge ni parts kana itora owe ena aile tumena dhena na oginye ena beyo nidhi yako hea na padi na nijara giri iritu. Wow. Edhi nwa social media? Social media data ga Nyambu Flow na nende page dhini wa Facebook eta go Save a Girl Initiative Kenya na nigina tukala go website ine eta go saveagirl.co.ke na nagora go YouTube ne dedaji de YouTube channel era to Save a Girl Initiative. Wow. Instagram to tinetora Kenya gari ne abia go kwa matodo wa maguta. Okay, yeah. Oh na todo maguta ne mana shokereirie no nie to kinya de ate kya Instagram na to ne moko igira isha ikuhe muthenya ucio ngitugechamania na corona account ya Instagram tugachokia gatho muno. Nani ugeda kuginyira, ugeda huko, ugekoro nodu, ugeda kugayana na idwe na kugayana na muiroreri. Hura namba yako ni 0714530077. Ona theini wa YouTube channel, jitago Neri John Kanyi. Ona makeria, na utige commenti theini wa Facebook, Neri John Kanyi. Gaiwa muakura adhime, nagwe kewega. Mugeri rone mutare, nejoe ni wataro. Radhimu omono negai. Thank you so much. Hallelujah.